Tigaine rĩ, nĩ kũrĩ characteristics cia route. Nĩ kũrĩ these commuter routes, mm. twararĩrĩria ũhoro wacio mũno. Ĩ commuter zones. Ona gũtuĩka rĩu ũngĩrora he mapu ĩkoragwo ĩcoretwo gĩthiũrũrĩ yakorwo ĩcoretwo KBS-inĩ ya zones na fare. Yes. He andũ wona rĩu harĩa outer core a Jos kana Kamuru ũkona fare ĩ maita merĩ ma gaka ke haha thĩinĩ. Yes. Nao nĩ ndunga ndungu. Na ndio. Na gũkĩrĩ thabarĩ ndaya we, ta andũ aya mathiaga rũgũrũ. Nĩ andũ matũrabenaga, andũ a Turkana, Nyanza, Western. Those people go far, coast. Yes, some parts of Ukambani are very far. Yes. Na kũrĩa North Eastern. Na kũrĩa mwingi ũgĩtua gũtuĩka North Eastern. Thabarĩ icio nacio rĩ, nĩ kũrĩ merchandise marĩa mendagio ngari-inĩ ĩyo rĩ, kũringana na kũrĩa ũrathiĩ. Yes. Rĩu ruti citũ haha Central rĩ, kũndũ kũrĩa kũraihu ũngĩthiĩ within the central grid, I think at most is 4 hours. Ĩ actually tuge kuma Nairobi gĩ nĩ ma thabarĩ ĩrĩa ndaihu ũngĩthiĩ mũno nĩ 4 hours. Unless you are doing Meru, maybe you will do 5. Ĩrĩa ĩgakorwo rĩu gũthiĩ past Embu. Yes. Koguo thabarĩ ĩyo rĩ, nĩ kũhotekanĩte nĩ ũkuma Nairobi, ona wĩna ciana, na mũkinye itarĩ irahũta. Mathaa 2 ũguo 3 rĩ, mwana ndangĩkorwo ahũta. Angĩkorwo ahũtĩte. Kwĩ ruti ciĩho, ũkoraga no mũhaka mũgĩe na ndĩa before, in between, Before, during, yes, and after. Yes. Ĩ ruti cia Gĩthumo. Kwanja rĩu mũndũ ũtarĩ wathiĩ Gĩthumo, nĩ ũhũtaga ũru no ũngĩgakinya nginya Naikuru. Aca, Gĩthumo nĩ kũraihu. Nĩ kũraihu. Andũ acio nĩ gũka mokaga kũraihu magĩũka Nairobi. Nake rĩu arĩkĩo matainũkaga kaingĩ. Na nĩ kũrĩ rĩu mathiaga past Gĩthumo. Yes. A Homa Bay nako. Ĩni na Bondo. Na kũrĩa Siaya. Na kũndũ gwĩtagwo Mbita, very far by the lake. Andũ acio nĩ maumaga kũraihu. Kũraihu mũno. Na rĩu matatũ icio mbathi icio ciao rĩ, ici cia gũkũ gwitũ rĩ, nyendetio kanyamũ ga kũrũma nĩ tũmĩthuguiti. Snacks. Yes. Ũigua tropical biscuits. Tropical biscuit mswaki wa mĩrũ. Akĩrĩkia ũguo wa sausage. Sausage with smoky. Smoky, smoky sausage. Yes, ũkarũma kau. No ici ciana gũkũ Western rĩ, nĩ ciendagia indo ũngĩhũna. Meal. Yes. Twĩ niĩ nĩ thiĩte nacio. Nĩ kũingĩraga mũtumia na ndoo ya mĩtungo. Na ndĩrakwĩra nĩ mĩtungo nayo nĩ ta addictive. Ahumbũrio ũũ tondũ akorwo ahumbĩrĩte yaikia ndogo ma no ũrĩtia. Karibuni customer, muciwe mahindi. Ndwĩ andũ kwanja acio Western nao nĩ arĩi. Yes. Kĩhĩĩ kĩa Western gĩgũkinya mĩaka 4 rĩ, ti gĩa kwenyũrĩrwo mũtungo. Nĩ gĩa kũhihinya mũtungo mũgima. Gĩgũtwaraga ta gĩbenandi. Ndũkaria no endio nĩ agũkuĩirwo cũrũ. Ngari cia Western na gũkũ Nyanza na arĩa mahataga rĩ, reke tuge nĩ mahataga. Nĩ wĩra marutaga. Yes. Wohati. Yes. Na mamba marũma mambaga magacũnga o. Othe. Ng'aragu ĩkeoeha rĩngĩ, makarahũka. Ũkaigĩra mũndũ wĩna ngwaci. Nitolei. Nifanyie hii 20 bob. Hapana, hiyo ni ndoko. Nifanyie hiyo si ya 20, hizo ni za kumi kumi. Unifanyie hii 20. Ngwaci therũkie. Ndathire rĩngĩ twathiaga kũndũ gwĩtagwo Mbita. He stage twakinyire haingĩrire mũndũ na gatoo ka ũkĩ. Atĩ ũkĩ? Ũkĩ mũpake? Aca, wĩ ndoo. Ena gaciko arĩ nako kariku. Tũtigaine. Rĩu ekagĩrĩrwo rũhĩ ũgacũna. Ũkĩ. Ũkĩ. Warenjara ũguo wĩkĩrĩrwo ũkĩ rũĩ. Ũcũne. Gwekea ngapi customer? Ukulai 10 ndala. Odio, customer utaramba ya ngapi? Nĩ ũndũ wa sugar cia mwĩrĩ. Yes, rĩu gũkĩra guo nĩ warahũra. Ona gũkũ Nairobi ruti itigaine rĩ, ti ruti ciothe wonaga kĩndũ ũngĩrũma wĩ thabarĩ-inĩ. Ta rĩu 44 rĩ, neither here nor there. Yes, 44 Mwĩki. No ruti cia Kayole nĩ kũingĩraga mũndũ wĩna gatoo ka matumbĩ nake gũtha maigana ũna. Kwanja maruti maya me jamu. Ĩ jamu ta ya rũngai. Eh. Nĩ mũkũringangĩrwo matumbĩ. Nĩ ũkũrĩa njũgũ ũigue ciatharanwo nĩ njoka gũtirĩ handũ ciathiĩ. Mũndũ wa itumbĩ oka uga gũtha maya. Merĩ. Yes. Na nĩ itumbĩ narĩo ndũngĩrĩa rĩmwe. Nĩ harĩ gathiũrĩ keho. Warĩa rĩmwe no ũriuga ndigonge ingine. Rĩmwe ndwambaga kũigua harĩa rĩathiĩ. Yes. Na cia mwĩki nacio he mĩthuguti nayo yendagio ĩho. Wagũra ũmwe wa ĩrĩ nĩ wongagĩrĩrwo ũmwe. Na mũndũ ũroneka arĩkĩtie mĩaka kuma rĩu 40 hau kwambata. Ĩno mĩaka rĩu tũrĩ na Njogu wa Cira. Nĩ wonekaga wĩ very funny ũgũrĩte mĩthuguti ona ũgatumũra ũkanjia kũrĩa. No nĩ maria ũyũ nĩ andũ agĩte angĩtwarĩra. Nĩ kwanja mĩthuguti ndũngĩrĩa ta irigũ. No mũhaka yambe kuru kuru kuru. Na ndĩrakũra he mũndũ ũgũraga mĩthuguti ĩyo. Mũkiuga mũkinye macimba nĩ arĩire wothe. Na horera ũguo ta andũ arĩa angĩ. Yes. Na mũndũ ũtegwĩkĩte ũndũ. Nĩ kũrĩ andũ me zero chills. Yes. You see mũndũ ũrũme ta rĩu kũingĩra matatũ-inĩ ũtumĩre cipũ ũrũmae tomato na kanua ũhihinyĩrĩrie ũcoke ũthombocanie hotho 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 hotho. Ona kwĩ mũirĩtu ũkwenda akuone matatũ-inĩ ũguo nĩ akũmena. Ũmenye one cipũ mũndũ angĩhingũra ngari-inĩ ũguo mwanjagia kũruruma nda inyuothe. Na ũkahũta ũtauma mũhũtu. Yes. Kĩo ũkaigua nda. Mũhera ũcio mũtararĩko ũcio wa cipũ kwanja ũgũrĩte cia Sandford. Mũndũ aracithũcia. Na mitĩrie gacumbĩ. Gacumbĩ. Coke anjie na karoko kuota. Ũkarigwo, okay, what is wrong with you? Twathi Kayole. Tibomet. What's the hurry? Shughulika na yako. Acoke kwanja rĩu rĩrĩa kwarĩ tũmĩnyore rĩ, wĩciĩkĩra mũnyore. Ahuhe. Ihana kĩbaruni athũce. Hana hana hana. Ciguane tomato. Acoke tũrĩa tũnini twatigara rĩ, abire ature karima haha mũthia ongage. Bwana huko. Shuka bwana. No, but some people have zero couth. No, for a lady it's okay. Ũngĩbĩra njimbo ũguo wĩ mũndũ rũme no tũrigwo kongocete yaku. I don't know, mona ta wĩ kuota tu. Ĩna kenda na bote.